Arume eri na aria marekuirwo gukorwo mari maabithaa a borithi kuma ceceni-ini ya borithi ya Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua ni maikirio ngono kiroko gia gukia umuthi ni maabithaa a borithi ruhonge-ini rwa kuramata mititu makuite ikingi 100 cia muti wa mutarakwa na iria igukuitwo ni ngari ya borithi ya ceceni ino. Kuringana na murugamiriri munene wa mutitu kaunti-ini ya Nyandarua Stephen Karega augite arume aya maraikirio ngono merekeire mwena wa Naivasha kuria marekuirwo meguthiaga kwendia indi mahofanirio mbere ya makinyite. Ario yuma na andu eri na twina haha uguo koguo ni tukumatwara borithi mazima menyekane ni acio mararuta wira ucio koguo tutimite ni andu a muthemba uriku. Karega augite ikingi ici ni cia muigana wa ciringi 30,000 cikitio ngono o riri muingi uria urigiceirie githaka giki makoretwo makiuga ni kuri na thuguri ya ngungo ikeretwo igitwarithio na mbere noguo maratacukia ikinya ria gukinyira maabithaa a kuramata mititu. Ni ripoti turaheagwo ni wananchi ngari ya borithi ni korwo gitwara cider post this is Saturday na Sunday na Friday Saturday na Sunday irakorwo gitwara o weekend mwana wa Naivasha na Gilgil. Karega akiruta mukana mururu kuri mundu ungikorwo na methugunda ta maya akiuga ndekwirisha makinya mahiu ma kiwatho o riri uthuthuria wapikitwo wa guthuthuria arume aya. Ni mari bita muno tondu ni mona thitikici igikuo ni ngari ya borithi na gucia ni matwira na gucia tukona wananchi mathina mbere muno kura mutitu. Mwaka muhituku lori ingi niriga kunyitwo ni maabithaa a borithi mwena wa Ndaragwa ikuite ikingi itanyihiire 500. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.